Niĩ nĩ ngũgwethera 5,000 itigũkinya 6 no nĩ ngũgũtũmĩra 5,000 we ũke Nairobi nake Macharia rĩ no mwĩre no na ithe tiwe ũkoragwo na title amenye ũrĩa kũmĩtwarĩra tata Gathoni nĩ ndaiguire tata Gathoni nĩ oĩ ciana ciaku na andũ aku othe ona ndaiguire nĩ ũthiĩte gwake mũno maita maingĩ hau ndwagwetete Wairimu ũgweta atĩa ndwagwetaga atĩ nĩ ũceragĩra tata Gathoni maita maingĩ aca nona rĩrĩa ndoka gĩcagi-rĩ thiaga kũu guothe thiaga kũu gwa tata na ngathi nyambagĩrĩria kwa mamu ngacoka ngathi gwa tata ona ndaiguire nĩ akũrerete mũno ĩni ndaiguire nĩ akũrerete mũno mwĩna ciana icio ingĩ cianyu rĩu rĩ we no ũhote kũbanga Macharia arehe taitũ arehagĩre tata Gathoni ĩkarega kũingĩra nĩ ona tarĩu ingĩgeria gũkũhũrĩra ndagĩka-inĩ ĩno ingĩ tarĩ tũngĩrenga ĩno ngeria gũkũhũrĩra na ĩno ĩngĩ ndĩngĩingĩra tareke nĩ ngũthiĩ tondũ he hĩndĩ ĩyo ndekagĩrĩrwo raini ĩno njerũ-ĩ no ũkorwo nĩguo yathũkanire okay ke ngũtũmĩre oro rĩu ndigĩrĩre nyonaga yaruta rĩtwa rĩngĩ Sera ũguo nĩguo njĩtagwo Wairimu wĩtagwo Sera marĩtwa mau mangĩ niĩ ndirĩ marutire kwacio marĩtwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ nĩ marĩkũ nĩmo mau Sera Njagi nĩ mũthuri Njagi nĩ mũthuri Njagi nĩ mũthuri waku mũthuri ũrĩkũ Kariũki aca na Njagi nũ Njagi ta ũrĩa mũndũ akĩoyaga na ithe kĩbandĩ we nduete na mũkunĩ aca baba wanyu ũrĩa ũgũciarĩte etagwo Njagi we Wairimu wĩ ndeto we nĩ kwenda ũkĩtwarangie we nĩ kwenda ũkĩtwarangie ũkaũheo ndeto icio mwana itũ tondũ nawe kũroretwo Sara Njagi-rĩ nyona nĩ njugaga nĩ mũthuri ndiona nĩ njuga no mũthuri wake nĩ Kariũki njugaga nĩ rĩtwa rĩa mũthuri we official rĩtagwo Njagi Wairimu tarora kana nĩ ciaingĩra reke ndore ona ũtere kũrenga thimũ tarora kana nĩ ciaingĩra haya thank you mwĩrori witũ ngwĩciria nĩ Kagoni wa Njagi mbeca cikũingĩra thimũ cua wĩ mũtũmĩri 5 no nĩ ekũhũra gũkũ tuoka mwako-inĩ mugaga Jimmy ndakaga nĩ ndetĩkia nĩ wakaga gĩkorwo wĩna karĩa kang'orang'ori ona nguona tũtarĩ na kĩongo kĩa mũndũ thĩinĩ kĩrathiũrũrũkio ta tũrathĩa mũtwe wa mũndũ rĩu ona thĩna cionagwo nĩ arũme imagine anake mararuta wĩra macoke marĩrwo fare no mũkorire nginya kwao mandakwĩra nĩ kũmũbuata karibu sana gũkũ rĩu twĩ mwena wa Rũirũ nĩ ndendaga wone site ĩno tondũ nĩ wonete mũndũ akĩũria haha nĩ tũraka is actually a 5-bedroom house is actually a 5-bedroom house nĩ waririkana nyũmba ĩrĩa twathire Kitengera
ĩrĩa twathire na mũthuri ũrĩa waugire kũrĩa kwa Optiven kũrĩa kwa Optiven actually kwa Optiven rĩ tũgwĩtaga Happy Gardens he mũthuri twathire nake akiuga ndĩrenda oteno exactly like that akiuga amĩonagĩra rũraya agĩũka akĩmĩona nginyagia gũkũ confirm rĩu tũkĩihũria maratathi mothe akĩhingũra account na arathondekerwo paperwork yake nĩ mũndũ wĩtagwo Tasha Tasha nĩwe account manager wake na aragĩa project manager wake etagwo engineer Machira mena mũndũ gwĩtwo Benjamin ũrenda teno Subira ko kanya batagyo ko na kamutri ba. Sanya ko na para swimming pool rin ko raw. Ayo nenda kamono. Idea beautiful. Nikuo gũkũ. Okay, rĩu nĩ yambĩrĩirie. Rĩu nĩ weno nĩ hĩndĩ rĩu tũramĩambĩrĩria nyũmba ĩno. Nĩngwenda gũmĩone kĩambĩrĩria nĩgetha ũkamĩone ĩkĩrĩkĩrĩra. The only difference no na cuma iria twekĩrĩte. You can check kinyagia the provision ya steel ũrĩa hana. Wambere rĩu mũthuri ũcio ndarĩ gũkũ. Ndoĩ thĩna ũrĩa tũrarĩra haha. Ndarĩ gũkũ na ndarĩ na ũhoro. Ona thimiti ĩno tiwe ũgũrĩte. Na one ĩroraga kũiywo ũcio na ti thĩna wake. Bata we nĩakona nyũmba yake ĩrũgamĩte. Aranjĩraga rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda kũgata tigiti wa gũoka kũriceive nyũmba ĩyo. Rĩu nyũmba ĩno rĩ he kĩndũ kĩmwe tũcenjetie tũracenjia nĩ ũririkana nĩ augire nĩ arenda swimming pool harĩa igũrũ nakĩo ndaramĩenda thĩ arenda swimming pool harĩa igũrũ ũngĩrũthĩrĩria haha ũguo rĩ he handũ twĩkĩrĩte cuma nyingĩ mũno rĩu hau rumu-inĩ ĩyo kwambata rĩ nĩho swimming pool ĩgũkorwo ĩthiĩte rĩ igũrũ so already ũngĩrũthĩrĩria structural drawings citũ rĩ nĩ tũover provided you don't need all this no tũthiĩte extra nginyagia gwĩkĩra a concrete wall yambate nginyagia igũrũ ĩhũndĩte maĩ marĩa me kũrĩa igũrũ we ndoĩ ũguo so ndarĩ gũkũ maĩ nĩ maritũ mũno so no nginyagia ũmenye ũrĩa exactly ũrĩa reinforcement ũkũmĩkĩra nĩ ũndũ wa gũkua maĩ macio rĩu ũguo mũgakĩona twaritũhĩrwo nĩ maĩ tũkĩenda kũmaruta thuri mũgatũganda standi ke mũndũ ũcio ahũmũke andũ makamenya rũciũ tũtiraria ũndũ ũmwe rĩu nyũmba ĩno rĩ so mũthuri ũyũ rĩ no project yatũheire atwĩra tũmwakĩre ndoĩ ũhoro wa maĩ maya ndoĩ ũhoro wa aya nĩ ao magũtinda kũ macini ici nĩ maya marĩrĩhwo nũ mũrĩrĩkanĩria nao atĩa na ndarabataraga mbeca ciothe arabataraga kũrĩ 30% kũu kũngĩ tũmenye nĩ atĩa agĩũka akĩhingũra construction account tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ onake aciĩkĩririe kahora akiuga ndĩrona icio ta iciganĩte ambĩrĩria wĩra rĩu tũraria nyũmba akoya rĩu agoka kuoya nyũmba agoka kuoya rĩ rĩu twamũnengera arwenda gũkorwo nĩ ya kwendia arotwara kũ arorĩa gwĩka atĩ ĩna swimming pool yake igũrũ ĩkũrĩkĩrĩria ũguo no nĩ ngwendaga wone the foundation works ũrĩa ciĩkĩrĩtwo wone rĩu haha hena nginyagia concrete works wone nginyagia reinforcement wone already nĩ over provided nginyagia cuma iria twĩkĩrĩte na tũreka ũguo wothe nĩgetha rĩu tũgerie kũbit kĩndũ gĩtagwo program of work tũgerie tuone atĩ tũtigĩrĩre atĩ hena time ya mwenda kũmũrĩkia na ihinda igana atĩa 6 to 8 months 6 to 8 months we should be done with the site nigetha nakĩo kĩagĩkĩre maũndũ marĩa arenda kuo agĩũke agĩtumĩre ũguo na mũragia nginya wĩ njaga wakwa ũndũ kũnjathĩra nĩ akere mwana ũcio rĩu ĩno nĩyo twĩtaga substructure works nĩ hĩndĩ irekwo rĩu this is part of the substructure work ũguo rĩu kuma excavation ya wĩra ũyũ gũka gũcoka gwĩkĩra nginyagia cuma ici na nĩ tũramwĩkĩrĩra nginyagia perimeter wall boundary wall ĩgũthiũrũrũka ũguo nĩgetha kĩaya gĩkĩ kĩrigĩrie na ndacokire kũigua ngo ici nota ciake ũguo twahota kũmwakĩra oro ĩngĩ na ĩngĩ but see what we normally say the peace of mind rĩu ndĩ na maũndũ macio mothe gũtirĩ mũndũ ũrĩ mũhũrĩra hwainĩ amũrie tũkwendaga ũrĩhe andũ aya akiuga atandũmĩra list nĩ aigana matũma kana rĩrĩ akĩrora kana nĩ andĩkĩrwo excess tondũ ithuĩ rĩrĩa twamũheire BQ tũkĩmwĩra cost nĩ ĩno rĩu nĩ twatigana nake twamũnengera BQ nĩ ĩno cost nĩ ĩno 30% cianyu nĩcio ici account manager wake nĩ Tasha no rĩ mũikagĩria mbica akamwonia tuma gũkũ tarĩu mũthĩ nĩ warĩmũikĩria tarĩu mũthĩ nĩ warĩmũikĩria amwĩre rĩu nĩ tweka substructure work nĩ twakoroga cuma nĩ twekĩra na all that rĩu twĩtigĩtie gwĩkĩra slab ya igũrũ wona twarĩkĩrĩria slab ya igũrũ twambĩrĩria gwaka mahiga
na motwambiriria kwambatania na motwike all those kind of things and then we are good to go. Yes. Thank you. These are eno nĩ nyũmba ingĩenda kũrũmĩrĩra tondũ mũthuri ũcio nĩ ũikarĩtwo akĩrĩkanĩire nake. Rĩu tũkĩmũtwara nginyagia ona ũyũ rĩ ici 150 tũraheana thĩinĩ wacio. Nĩ aratigĩrĩirwo. No angĩhota kũrĩha na nĩ rĩu we eno wa roni rĩu we party-inĩ ya roni angĩhota kũrĩha 1 million mbere ya mweri 15 April kana kũrĩha igana kana nĩ mũndũ agwĩtia kana ũrĩa arĩka nake system-inĩ nĩ agũqualify 150,000. Rĩu ta wĩyũria atĩrĩrĩ kaũndũ karĩa kangĩ nĩ ũkũririkana ithuĩ tũtiratũgĩka variation as far as title ĩrĩa ũratũhe nĩ yakea tondũ twaciumaga kĩa gĩkĩ rĩ mwaka ũrĩa tũraka haha rĩ wĩna value nĩ mwaka wa kuma mirioni 10 na kĩndũ no rĩu kĩa gĩkĩ gĩtingiuma mbeca icio tũngĩramwĩririe tũhe security kũrũgamĩrĩra ũguo rĩ no akorwo atarĩ nayo for now for whatever reason no rĩu wona twaka rĩ gĩkĩ nĩ gĩkũ achieve value ĩyo ona kuma ũmũthĩ akorwo kĩrarĩ kĩa value ya mirioni 1 rĩu nĩ makĩria rĩu nĩ gĩthiĩte kĩongererekeire so tũga simplify ũguo gakorwo athiaga bengi kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ngĩramwĩrire nĩ atĩ ũndehere security eiganaine na mbeca icio ithuĩ tũgũkombithia ũguo bengi rakora wethe security ya mirioni 10 na kĩndũ kana makĩria ĩkĩrĩte mbeca iria ũgwĩkĩra haha no ithuĩ tũtiretia ũguo tũrakora tũheo wa kerĩ ti ithuĩ twamwĩririe acagũre kĩea gĩkĩ try imagine ũguo ithuĩ tũtiraka kũndũ kũngĩ tũkwĩre ũke wende nyũmba icio ũgwaka kĩea gĩaku tũraka kĩea-inĩ gĩaku ũrĩa we ũrenda na we ũrĩa ũrenda na ithuĩ tũtirĩ kĩrĩa gĩatũmire ende gũkũ Rũirũ kana ende gĩkĩ gĩa kona tũtirĩ we don't even care about all that kĩrĩa gĩatũmire ende gũkũ tũhe kĩu ũtuonie kĩea nĩkĩo gĩkĩ ũtũnengere title ĩkũrũgamĩrĩre 70% yo ĩtige kũikara nyũmba ĩtegũgũteithia tondũ no ũhote kũraithi 30%. Rĩu mbeca iria ararĩha o mweri rĩ tondũ androna ta ararĩha makĩria rĩ ya iria nginyagia twĩkĩrĩte agreement-inĩ itũ nake rĩ icio rĩngĩ ndangĩaga no ici nyingĩ rĩ ona gakorwo ararĩ nacio rĩ ndũĩ wĩra to mwako wĩra to mwako no korwo kũrĩ andũ athomithagia no korwo narĩ kũndũ kũngĩ araka no korwo narĩ mamogĩji arĩhaga kũrĩa ikaraga mangĩ marĩa athuri makorwo namo kana we ndũkorwo namo wa kanitha ona tiga wa kanitha ona bishop no arĩ maũndũ make kaĩ ndagweta nĩ marĩkũ maũndũ nĩ maingĩ no akĩre ciana no akĩre andũ manyũmba ũguo no rĩu rĩ nyũmba ĩno by the way rĩ yonetwo nĩ mũtumia wake nĩwe wamĩcagũrĩte na akerirĩria nyũmba ya mũthemba ũcio na akona ũrĩa ĩhana akiuga ndĩrenda rĩrĩa njikĩirie kabica akiuga tanyoni na akĩonete nyũmba akiuga tanyoni he nyũmba na ngĩmũtwara nyũmba cigana ũna ici twakangĩte tondũ ndeciragia tokorwo ndaronete wega ngĩmũtwara kũndũ kũigana ũna twatigana nawe harĩa Kitengere ndamwĩrire no wende kuona ĩngĩ akĩnjĩra nĩtũthiĩ tuone athiĩ akiuga o ĩrĩa tondũ nĩonire ĩngĩ haha Juja nĩonire ĩngĩ haha Mebley tondũ ndeciragia no korwo rĩu mũndũ rĩu tondũ we gũkũ rĩ ũgĩcionere oro gũkũ tondũ what we normally say nĩ atĩ trust is our currency. Trust is our currency. Ajiraga we ona ndatũĩ mũndũ ũrĩa watũĩ nĩ mũtumia wake agĩũka akĩmwĩra toka wone andũ aya makanagĩra na marauga ABCD rĩu arona ũhoro ũcio ũhũthĩte mũno makĩria na aranjĩra tũrĩkĩrĩria haha tũthiĩ handũ hangĩ he wĩra ũngĩ rĩu rĩ for that reason rĩ na ithuĩ nĩkĩo tũraruta wĩra mwega tũgekĩra nginyagia ciuma iria we atangĩmenya nĩ cigana rĩu we no ũtirĩ hana ndũngĩmenya ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo cigana we no ũngĩtira ũkĩrũthĩrĩria haha rĩ tũramenya ĩno kana nĩ D12 kana nĩ D10 kana nĩ D8 kana nĩ D16 kana nĩkĩ no tũreka ũguo tondũ na ithuĩ nĩ tũkwenda atũhe ona wĩra ũcio ũngĩ na atũhe wĩra ũcio ũngĩ na nĩ tũkwenda rĩrĩa arĩ kũrĩa rĩ wona yarĩkĩrĩra nyũmba njega rĩ akauga niĩ ndakĩirwo nĩ andũ metagwo na nĩ njũona mũrori nĩ aronio ĩrĩa athurĩte nĩaronio ĩrĩa athurĩte tiga twakĩte wega rĩ ndangĩracagũrire very right so no ũguo tũrakũrora nawe take advantage of the season hingũra construction account 0729506506 nĩgetha wambĩrĩrie na ofa ĩrĩ oho wekĩra mirioni 1,150 kuma tarĩki 15 March nginya tarĩki 15 April ambĩrĩrie take advantage of the season hingũra construction account wambie gwĩkĩra mbeca na maũndũ maku mothe nĩ mekwagĩrĩra wehe mũndũ ũkũhete 150 gũtirĩ mũndũ ũhete kahe mũndũ arĩ wakũhe 150 aca ngwĩraga ingĩcioya thaa ici ndingĩgũtiga ũgĩka ici ndiona biacara ĩngĩgĩtũma ngondĩ haha nyambe thiĩ ngahũthĩra icio
na nä wekire ĩmwe ũngĩkĩra iria igĩrĩ rĩu nĩ ta kuo nĩ matatũ wekĩra iria ithatũ nĩ mana ma 50 wekĩra iria ithano rĩu twĩ matandatũ ũguo ũngĩkorwo ũgĩkĩra ikũmi rĩ tũrauga almost wĩna mirioni ĩngĩ wahota kwĩ attractora and it's a way ya kũnyita customers yaitũ guoko nĩgetha mũndũ ndakaigua ta arakewika ĩiguage gakohe mũndũ ũngĩ ũrahũra njeki rĩ atumia nĩ moragia rĩu ndĩ no guoko kũmwe no niĩ maũndũ maya no niĩ ndĩaka no niĩ ndĩrora ũguo rĩu reke ũigue he mũndũ ũngĩ ũkũnyitĩte guoko kũria we wĩna kĩ na ithuĩ tũthiĩ ũguo as a way of encouraging even our customers maigue at least atĩ nĩ ũndũ mangĩhota gwĩka nĩguo mũno Thank you ndakugeithia murori wako wachoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mboko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũthiĩte na mbere na gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment cokagia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũtũheaga ũmũthĩ twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ wĩ mwega mũtumia ũmwe rĩ Niki Bururuka mutumia ũmwe rĩ agakĩhika ahika rĩ mena mũthuri wake no mũthuri wake nĩ andũ matarĩ trustworthy ahikara akĩmwĩra atĩ na nĩkĩ kĩratũma we mũkorwo mũgĩcerana ng'ani nĩ ũraima nja ya kĩhiko akamwĩra aca nĩ ndingĩruta wĩra ũcio nĩ ndingiuma nja ya kĩhiko o iki ikaranga akamwĩra nĩ ndĩkwendaga gwakwa thinacara oro mũthenya nake mutumia akamwĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ngwendete niĩ ndingiuma nja ya kĩhiko athuri makome very insecure muthuri nĩ ikaria akĩinsistagĩra mutumia nĩ raima nja ya kĩhiko nĩ ima nja ya kĩhiko mutumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa nga decide kuma nja ya kĩhiko we no yo kaharũrũkia nyamũ ĩno o we na moko mau gaku na thiĩ na ndĩkĩrio na njoke rĩu rĩ mũthenya ũmwe rĩ mutumia nĩ tondũ wa gũtuĩka irritated rĩ aikorwo wĩ mũhonoku rũgano no wage gũtwara nawe wega amba wehere abo switch off and it is not all plus 18 rĩu rĩ mutumia nĩ arakarire mũno arakara mũno akĩmwĩra atĩrĩrĩ akĩrakara akĩmenya nani nĩ ngwĩrĩhĩria ũguo njĩra nĩ nguma nja ya kĩhiko nĩ nguma nja ya kĩhiko rĩu rĩ hwainĩ ũguo mũthenya akĩra agĩthima gĩtũngana mwanake akĩmwĩra atĩrĩrĩ to mũthuri wakwa ndangĩreka nyume rĩ nĩ tũgũtũngana nawe na hau thutha wa rũgito rwa nyũmba twatũngana rũgito rwa nyũmba rĩ ngĩohora ngũ handũ gũkorwo njigĩte ngũ rĩu rĩ nĩ mwanake ũrĩa ũgũka mũthuri wake nyũmba mbere ya thinacara mũtumia rĩ akĩambia gũkima mũtu ambia gũkima mũtu rĩ nĩ tondũ arĩ na mũtu rĩ akĩra mũthuri wake atĩrĩ ndeigua gũthugumba atau ndienda akĩmwĩra ũrĩa gwĩka rĩ tondũ ndienda gũcoka rĩ na gũthumba gũtira bombira we harũkia nyamũ mutumia agĩtengera agĩthiĩ na akĩrĩkĩrio narĩkĩrio gĩcoka akĩmwĩra cokia moral lesson nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota kwĩgitĩra no Ngai ũngĩkũgitĩra na insecurity icio ũtũraga nacio rĩ weciria ndũ ndoe gastori kau ndirekirio no mafans nio majikagĩria tũrũgano tũtũ tarũ ũrĩa ũranjikĩtie kanirũ rĩ no ũranjikĩirie gaka akaja na gwĩtoro nĩ wendete tũ story tũingĩrĩ ona wewe korwo wĩna gastori njikĩria 0794308645 thank you ũkĩmondorwo wana atĩa nĩ kwa mũno wa mbere ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ aingĩ thank you ira ndatire kũrĩa gũndũ gwĩtagwo Mang'u nĩ kũrĩa Magakoe ndarĩ kũrĩa kwa Mr. Wairegi nĩ ndĩrathire gũtwara mũcumarĩ witũ na nĩ kuona ngeithi nyingĩ mũno ndĩraheirwo ngeithi nĩ andũ aingĩ githia andũ nĩ monaga andũ nĩ matwĩroragĩra mũno ngeithi nyingĩ
nyingi muno ndaheirwo ngethi ni ire tumetagwo achafua njiri ithu twitagwo ire tu achafua niki machafuaga na chafua arari ku yo kiregera tumire ire tagwo chafua ndaheirwo ngethi ni mundu gwitwo kururia macimu akururia ni murata wakwa of course ndigetwo ngethi ni nyina wa ire mama ire family yake na ngatho nyingi muno ndi na ngaja ati direto we no ni drone target ni turamitire na jirani na muno it was a very good time we had a very good time customers are Promito well limited with support these you are amazing people na ndramwiri gutirio onomwe wanyu itonete oronomwe ni hario ni tangihota gucicokia ciothe there are so many shiringi 200 500 1000 10,000 wa 20,000 ciothe itumite gutirio na imwe itonete let me tell you hetwo besha ndaheo across na nikwenda gucokia ngatho muno let me tell you that support is beyond tariwo naginyagia kama isane kaheja besha kajira atigati contribute ta besha cia Mr. Wairegi isi your son yes akuheigana no na kamuigwe nerega gukuhe ndigite isi ndenda gucionganiriria hari iria ciukite thutha uyu cituike part ya ukanengera nyina Wairegi so ni tukwenda gucokia ngatho muno wendo munene muno na inyuothe o toria Mr. Wairegi arahoyagira hatiru ndutanganja mahoya make ni njona riu kuri ari ni aratuigwa na ni njoni akumuhoera inyuothe ni tucoketie ngatho muno on behalf ya family ya Mr. Wairegi mutumia wake ciana ciake na andu a nyumba yake ni tucoketie ngatho nene muno the support was overwhelming na reke ngikwire mundu mwega ni mwega na wirigite kugo na wega wa mundu kufuataga kinya kaburi ndigwiciria Mr. Wairegi ekaga uguo ati tondu kwi handu aeciria ati gwi support akabatara we ni gwika ekaga wega no ndiragikorire ngumo yake nginyagia kundu gugwitwo gakoe na gatundu yothe gutiri mundu toy dynamics na maundu maria reka ndaiguire ndiuoka mukite na mbeca nyingi muno marauga aroka gwitwo wabici agatuhoera agatwira muhenda gikemwe nyambe ndumuhoera mutanathi na mbere na makamo let me tell you timbeca aramahe action njega ni kwirite already riu nie ningiti andu ana maranjiri nie ni turi kuhoyagira na marandumira nginyagia mahoya macio every day so God bless you so marakuhoera wiki muratua ni gutiru njikaga Haya obuci gutia bwara wicokagia one of the soldiers wa kuria gukwira wa barracks na ni gukuhe horo wa barracks kundu turathi tawira ni gukuhe horo aranjirire niyo na ndi handu ngathie gwitagwo Heaven's Gate anjira ni ngathi kuri Heaven's Gate and part of it is to pray for Promito and you mention us in pray tugutagie that action so we really ona we uratura tuga ngaira rathima andu acio ngai no nginya turathime so thank you very much na thank you nitondu arena mutikite advantage ya offer in a big way thank you very much are mutikite offer ya ikore kwa Promito kuma mweri 15 nginyagia mweri 15 15 to 15 mundu wothe ora deposit a 1 million shillings kana ora mekira kanini egakinya kana ora mekira one off the system ni tusetete 150,000 yet nani ni cia gukunyita ukaigwa ndire nyiki which is 15% discount it's a lot of money but it's 15% discount ya gukunyitira ukaigwa rugendo rundu wiki I called you rahi kora neno irathi across kana we ni kuri horare haroni rwaku kana we ni hindi ura mikite fast deposit cia kusha 30% akone kuhota uguo well and good wigire mweke ucio as a way ya gukunyita guko uigwa nduri wiki nigetha na twambiriria gwaka gwaku tuonie kia giaku tuonie mugunda gwaku ambiriria gucagura design ya kirio ngenda gukorwo yaka thank you tugacokia ngatho cia manyamo na tukwira take advantage of the season hingura construction account 0729506506 nigetha wigire na mwako no arike kugira na mwako nigetha tote guthie na mbere uko tukimenya hihi we umwe witu na tugacokia ngatho umuthi ni tugwetha Wairimu tuhurira Wairimu umuthi ni turetha taitu ni arahurire na ndikumizio thimu cia keige ya gore wa karituga ndina thimu cia keigiri na umuthi tukumucokeria tukumuhurira thimu njigwo ria menya ni ate taitu no nginyagia yone no mbere atukinyite hau ni ke twambe tuigue miario ya Wairegi we iri uraririe muthenya wa ira nigetha tuone ura representire thank you ni mumui
atugeithie. Thank you Mheshimiwa. Ageni aria mwe guku na family ya muthuri murata witu Samuel Machari wa Wairegi guku andu aingi mumwitaga Mr Dynamics na aria angi mumui na aria mukite ni kwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Njukite guku ni tondu wa gitio kia muthuri ucio MC no mwetekere no jaria ndagika imwe ma. Thank you very much. Asante sana. Tondu ndikaundu ndenda kugweta kabata. Njukite guku na gitio kia muthuri ucio tutigite. Muthuri ndamenyire kindu miaka irathie miaka 5 o there about twamenyanire nake. Na muthuri ucio tukigia ndugu na ndugu igikira muno makiria. Twagia ndugu iria twageire mheshimiwa na muthuri ucio akimematia tondu arari na kiheo kia mwanya muno gia kumatia ndugu undu utangimenya. Na yakwa twageire igikira na njira ino tondu anjirie nie ndiraigwa tu ndiriona murigo wa gukuhoyagira. Na akinjira ni ndikuhuragira thimu tukahoya. Ngiciria ni uria andu maugaga ate marekaga atia mari kuhoyagira. Muthuri uyu Pastor Dynamics riria ambiriirie gwika uguo o muthenya ndiona ikirite thiku 10 mwaka mugima mwaka ungi nongi o rucini gatagati-ini ga thaa 11 na thinacara na nuthu no nginyagia angirahurire thimu na ndari undu ungia kunjuria no kunjuria kunjira Jimmy wi handu tungihoya tukahoya ndagika 2 kana 3 rimwe na akahurira ndi toro tukahoya ona rimwe ngaigua ndinamenya haria twaugira ameni no ni tweka atia na reko uguo kana ndi guku kana ndi bururi wa njakageria gwethera no arigerio uria turiaria anjire ndio undu ungi ngwenda atweke atia ni undu wa uguo ngiona mundu ina commitment ikirite. Aria tutangiko tucamanitie njitagwo Jimmy Kagoni na ithuĩ turutaga wĩra wa mĩako twakaga na kambuni ĩtagwo Promito. Ithuĩ nĩ gwakĩra twakagĩra andũ. Mũthuri ũcio akahũrĩra akanjĩra nĩ ngwenda tũhoere andũ arĩa othe mũrakĩra, nĩ ngwenda tũhoere aruti a wĩra, nĩ ngwenda tũhoere andũ na ndarĩ ũndũ ũngĩ arenda gwĩka atĩa. Ũcio nĩ mũrataka ati mũrata? Nĩ mũrataka ati mũrata? Agicoka agikinyukia ningi ikinya ringi itoe kuria ararutaga tondu hakuhi o mweri maita meri ni arandehagira indo 5 ni arandehagira gikwa akandehera nguku akandehera marigo na akandehera nduma na mananathi akanjira nyina wa Iregi anjira ngurehere ici okite gwakwa mucii tiremwe ti meri ti matatu na rimwe eguka ona ndekunjira no ndakora gikwa ngamenya itha Iregi uma kuriku agicoka ningi agikiria ndugu iyo makiria akimenya andu aitu ni njiareirwo kundu gwitagwo Murang'a gwitu ni kuria Murang'a mwena wa Kiharu nikuo njiareirwo akimenya andu aitu aria mamenyanire nao ndigwiciria andu aitu akorwo ndurite nguku ni urita ki nduma na no gitio kia muthuri uriku muthuri uyu riria twikire ni arwara tondu nigetha amenye ni arwara ni kwaga twagire kwaria thiku ta 4 kana 5 ngirigwo ti kawaida tunine thiku 4 tutaritie nau tukiaria kinjira uria arakigwa mwiri ndikwenda kwaria horo wa ndwari yake na rugano ruru ruothe tondu ni njui andu no ukorwo ni maiguite no muthenya umwe hindi arwarite tugithie karugendo gake ga kurwara na gwika atia na maundu macio mangi mothe ndumite ngari uke mwe amukora tuthie kuria AR hindi ambiririe ri guthondekwo hindi yo tugiciria toni arwara muno makiria ka kuri ndungi kungiku muthuri uyu ugwitwo Pastor Dynamics murwaru hindi yo kurwara piu riria okire na magithie na magithondekwo kuria AR na nindaugite haria mekungora riria okire anjirie ndina kamurigo haha heirwo ni nyina wa Iregi
Hindi yo ndarora mundu uria woka na kindu ngemuria na turakeba akinjira aca gaka ona murimu uria okuo nguku no nginyagia iki atia ari na nguku ari na gikwa ari na nduma ari na igwa ari na kamondo kaihurite undu itangiakuire ndi nyiki twina mundu tutindaga nake wetagwo kihara haha twari nake ucio ni murata kati murata ogwo kuhuruka kwa muthuri uyu nie ndioreirwo tu no murata no ni njoreirwo ni gikwa na ngorirwo ni nguku na ngorirwo ni marigo na ngorirwo ni indo iria ingi ciothe iria kagatia muthenya ndrokite macakaya guku mweshimwa muthenya ndrokite macakaya nake nyina wa iregi ngwiciria enda kunyonia urohoro ucio ndwikite atia nduthirite aranjira kanyamu gako nao ona kuhana uguo kuhana no tugukuhe ki na nie nikio njukite muthenya wa umuthi tondu ni ruzite a personal friend mundu ingimuhe ona nie karugendo koria tuyaine na uria tutwaranite in a very very close way maita maria ndirathire kumuona thibitari anyo noguo undu wa mbere ndari undu ungi ni kwamba kunjira twambe tuho uria wi gitanda-ini no aranjira twike atia ni ndiracarinjirwo ni witikio wa muthuri uyu muno na ningutura ndirikanite muthuri uyu na njira nene muno na wendo munene muno na nikio njukite umuthi guka gu support gutigirira ati mundu gwitwo Pastor Dynamic wa mbere ni arihirwo biru yothe ithibitari na thengi ni tondu uria ndona andu merutirite aguku na ndaigua aria maragweta ha uria nao mamui na uria mahutitio ni wendo wake no muno makiria nigetha atio na nginyagia muthenya uria tukuheo ni kanitha wa kumuhurukia tukamuhurukia na gitio gitari kiria kimwagiriire kiria gikugira uguo riria arahurukire ni ndrerire customers aitu aria turutagira wira ndramera nie ni ngwireirwo ni muthuri uriku na ndramera ni ngwenda muhe kamucumari na marahe ciringi 100 uria ungi 1000 uria ungi uguo turakionganiriria ciothe na nikio njukite umuthi nigetha tutigire muthenya wa umuthi ni wagirira na njira yagiri yarikirira uria wagirire na muthenya wa mathiko no tugakorwo twi hamwe naye njire nyina wa iregi na ni njui ni uyu uguo nyina iregi ni macerete nginyagia gwitu mucii nginyagia kuria gicagi ni mokite kuo airetu ake na John ni tukiwaine muno makiria ndugu itu ni nyitithanitio ni ithe wa iregi na ndiguthira ni undu wa itheri gwikika atia uthi uguo ni undu uguo ni ngwenda kuheana kanyamu karia tinako mweshimwa ga gu support wira uyu na ndigetha tukorwo twi hamwe abe kuhura ruhi leo ingiheo account mweshimwa ni ngwikira ciringi 400 cia wira wairuhira magana mana no nginya uhurire ruhi rwega kana ni atia tumuhurire ruhi rwega kwanja riu we niwe mugeni wa gitio muthi iti wega na ciothe maragwikiririe othe muge uthio mageithie no mbere tauga marathimo ithe tiguo harire ruhi tuhure ruriku ruria rwa Dynamic rwa riri 1 2 3 4 5 agemerio Jagemerio no kuhurithia riu wega haya gemia yakira mahua maige biu mayero maredi mabru tamagoi riu ri I think this is the best time kuhurira Wairimu tumuhurire umenye ndangihurwo na thimu kagoni ni amubrokire ni yakwa ndangioya no ni tugwetha njira Wairimu. Hello. Ohoro waku. Wega. Nĩ kagoni nĩ ũrahũrĩire ira? Ona nginya iyo. Ndiahotire gũkũnyita, ndiahotire gũgũcokeria thimũ yaku ngũhũragĩra ngakora anga yakwa ndĩngĩingĩra. Mũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru.
Ndauga ngũhũre menye hihi ũrĩa ũrendaga ndũgagĩkorwo ũrĩ ũhana. Rĩu mbeca iria wandũmĩire nĩ ndathire kũgũra ndawa. O ici cia thutha? Ĩni mũthenya ũyũ ciĩ kwarĩrĩ. O icio ndĩrerĩtwo nĩ tata Gathoni ngũtũmĩre. Anjĩrire atĩ wauga ngũtũmĩre mbeca icio nĩ ũrenda gũka Nairobi. Anjĩrĩte ngũtũmĩre 1,500 ndĩragĩciria tondũ mũtumia nĩ akoragwo na tũũndũ reke ngũtũmĩre ciĩ 2,000. Rĩu ona ndineka ũguo ndĩragũrire ndawa tondũ ndirarĩ. Rĩu mũbangĩte atĩa rĩu ũhoro wa gũka? Nderĩtwo nĩ tata Gathoni atĩ nĩ ũrenda gũka Nairobi ngũtũmĩre mbeca icio nĩgetha wone tigiti atĩ nĩ mwarĩkanĩire nĩ ũgũkorwo ũkĩte anjĩraga Jumatano. Rĩu ndĩrakĩbangaga ũrĩa ũgũgĩũka ndagũikagĩria nĩgetha ũkĩbange ũguo mwarĩtie na tata Gathoni. Nĩ twarĩtie no rĩu na nĩ tene twarĩtie rĩu nona rĩu ndĩrakiuga nyambe njĩke atĩ ngũre ndawa. Rĩu ndĩna ndawa ya cukari. Ũguo rĩu ndũrĩ mbeca cia tigiti tena? Ona ndirĩ na kĩndũ rĩu. Rĩu githĩ tiwe ũkũbanga? Mũtĩ na 5 cia gũka? Gũka gĩbagi? Anjĩrĩte nĩ Nairobi ũrenda gũka, anjĩrĩte wamwĩrĩte 1,500. Kaka, ndamwĩtia 1,500 nĩ kuma gũkũ. Ũguo tu noguo ndamwĩrire. Ũronaga nĩ cigana cikũigana? Kĩũrega kũndũmĩra 6,000 nĩkĩ njũke oro rĩmwe? Nayo irimũ. Irimũ nayo. Ndagĩgũtũmĩire hĩndĩ ĩngĩ ndwokire. Aca, ũbatiĩ rĩu ũndũmĩre na ũnjĩre atĩrĩrĩ. Icio mbeca ndũkagũre kĩndũ guoka nĩ niĩ ngamenya thĩna ũrĩa wĩnaguo wambe ũke. Ndĩona noguo ndabangaga atĩ wona woka nĩrĩo rĩu tũkũrora nĩkĩ kĩngĩ ũrenda icio ituĩke cia ndawa. Ĩni rĩu rĩu ũbange wiki ĩno. Haya, tũtikĩbange atĩrĩrĩ. Tũringe nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe. Niĩ nĩ ngũgwethera 5,000 itigũkinya 6 no nĩ ngũgũtũmĩra 5,000. We ũke Nairobi. Nake Macharia rĩ no mwĩre na ithuĩ tiwe ũkoragwo na taitũ amenye ũrĩa kũmĩtwarĩra tata Gathoni. Nĩ ndaiguire tata Gathoni nĩ oĩ ciana ciaku na andũ aku othe. Ona ndaiguire nĩ ũthiĩte gwake mũno maita maingĩ. Hau ndwagwetete wa irimũ. Ũgweta atĩa? Ndwagwetaga atĩ nĩ ũceragĩra tata Gathoni maita maingĩ. Aca nona rĩrĩa ndoka gĩcagi-rĩ thiaga kũu guothe, thiaga kũu gwa tata na ngathiĩ nyambagĩrĩria kwa mamu ngacoka ngathiĩ gwa tata. Ona ndaiguire nĩ akũrerete mũno. Ĩni. Ndaiguire nĩ akũrerete mũno mwĩna ciana icio ingĩ cianyu. Rĩu rĩ we no ũhote kũbanga Macharia arehe taitũ arehagĩre tata Gathoni? Aca ndirenda koguo tondũ wa rĩrĩ namenya ciana icio nĩ ciamenyire atĩ taitũ noyoe rũni. Rĩu ndiendaga kũmahutĩria ona hĩndĩ ya gũthiĩ ngathiĩ o ũguo matoĩ. Ũrenda kũmaumĩrĩra? Ndĩrenda gũkamaumĩrĩra o rĩmwe kĩroko matoĩ tondũ rĩu nĩ mamenyire nona ũyũ mũnene nĩ oĩ maũndũ. To mamu wanyu nĩ hĩndĩ arokĩte mũciĩ nĩ arangorereire kũrĩa gĩcagi na nĩ aranjũragia ndĩramwĩra nĩ wabangire ũrĩa taitũ nĩ waugire nĩ ũkũmĩrehe. Nĩ augire atĩ ndamwĩrire nĩ waugire nĩ ũkũmenya ũrĩa ĩgũka tondũ rĩu maũndũ marĩa augaga rĩ nĩ aroneka nĩ arathĩnio mũno nĩ ũhoro ũcio na twageria kũmwĩra taitũ ndĩkĩrĩ na thĩna ĩrĩ ona Wairimu ũkona ngoro yake no ndwaru. No atĩrĩrĩ wona ndarehe taitũ ĩyo rĩ we ndũkaneane taitũ onakorwo nĩ ũkũmũne rĩ ndũkamũnengere ũndũ ĩgũikũrũka na kũu kĩanda. Kwa andũ aya angĩ? Aikarage no amenya gwĩtũmĩrio he tũmaũndũ nyendaga njũke twarie
twari kundu ku. Okay. Koguo andu acio ri we ni umenye we ni ndikehoka o ona ndikehoka mami ona kana tata we ni wengehoka tondu nona riria mami arwara ona ndari undu wamenyaga riu ona no yukerutirwo ro kuu nerwo ati matie kuria yathi no ungiumeiga tiganie tondu ndikwenda gukingirira muno mucie no ungiumeiga riu kuu ri riu kuu tamakanie ndiyo riu no ukiriu kana phrase ucio magiikaraga nake akihokerwo ari we akoni ucio ri cio tigana nake niki phrase ya mwakanire acocio tigana nake ona nikio ndaga kumirehe ucio ndiendaga uhoro wake no amenya hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ngari-inĩ harĩ ũndũ augire akiuga atĩrĩra nĩgetha ndĩmũrume ndwĩrirwo nĩndamũrumire ndiamenyire ithuĩ nĩ twathiagire na harĩa mũkawa-inĩ mbere harĩ mĩario aririe hau mĩario ĩtangenirie atĩ rĩu nĩ twanyita kĩrĩa tũtũraga twethaga he we ndamũthomeire ũru mũno mũndũ ndendaga kwaria ũguo nĩkĩ matũramethaga niĩ ndiũĩ kĩrĩa matũraga methaga tokorwo nĩ ta itũ kana nĩ mũthuri waku mendaga gũkĩona ndĩciragia no ngana ta itũ okay ĩto ndĩragĩciragia no hena rĩrĩ hena mũthuri wa kũrĩa Kairi thomaga kanitha ĩyo ya ACK na nĩ ahũrĩire Friday akĩnjĩra atĩ mami nĩ aragerete kũu na akĩmwĩra ũhoro wa Taitũ akĩnjĩra rĩu rĩ gũcia nĩ amũheagire tũmaũndũ tondũ nĩ anjĩrire atĩ nginya nĩ mokĩte gũkũ akĩnjĩra rĩu rĩ Taitũ ĩyo rĩ akĩnjĩra ndĩkwende neanwo kũu kĩanda nĩguo akĩnjĩrire ngĩkĩmwĩra karũgano kau ndĩrakwĩra nĩ tũkaria agĩkĩndirikania ngĩmwĩra nĩ ndĩkoĩ tondũ ndakĩrĩ kũu na no niĩ ndetĩtwo nĩ cibũ kũu rĩu nĩguo akĩnjĩrire rĩu onakorwo nĩ ũkarehe rĩ we ũmenye nyamũ kũrĩa Kaigũ tondũ nĩ ũkĩũĩ maitũ guo arwara ndaririkanaga ũndũ rĩu ngĩmwĩra nĩkĩo ndĩrendaga gũka nĩgetha amenye kũrĩa Kaigũ no rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ kagonia ngĩkwĩra nĩwe ũkũiga nyamũ ĩyo rĩ ĩrĩ na thĩna no ndĩgaikũrũkio na kũu we rĩu nĩ wĩrĩkĩtie Eldoret piũ kana no ũgacoka ũcoke waoka Nairobi nĩngacoka rĩngĩ tondũ wa rĩrĩ githĩ ndĩramenya mũndũ ũyũ rĩrĩa andĩhĩire nyũmba na gũkũ nĩ aregire kũrĩha indo ciakwa ikoragwo kũu kũrĩa anjĩrire atĩ waikaraga mũkawa-inĩ anjĩrire nĩ wamũtwarire hathara nene mũno waikaraga mũkawa-inĩ thikũ nyingĩ ndakĩmũtwarire hathara nene na nĩwe wandwarire ũngĩoya mũndũ ũmũtware handũ no uge nĩ hathara anjĩrire atĩ wathire ũkĩregera mũkawa-inĩ ũkiuga we ũrenda gũikaraga mũkawa-inĩ akĩhũthĩra mbeca nyingĩ eciragia reke ngwĩre na tondũ nĩ ndĩthiĩ he mũtumia rĩu ũmũĩ wega ũĩ history ĩno itũ nĩ amĩũĩ rĩ na tena rĩ wona ndarĩkania na ũhoro wa Taitũ rĩ nĩ mũkwaria na mũndũ ũyũ tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ mũndũ wa kũmũthitũra mũndũ wa mũciĩ no anyita na nĩkĩo gĩtũmaga eke maũndũ marĩa ekaga tondũ ndakĩrĩ ona mũndũ wa kũmwarĩria kũmũkũrĩra maitho rĩu akĩonire indo cia tũhũ cia kũhũthĩra agĩcinyarara tondũ ndĩrakwĩra Kagoni mbica ĩrĩa ndakorire gũkũ ndakorire mbica nditũ mũno na ngĩtuĩka angĩkorwo nĩwe mũthuri wakwa thiaga kũndwara rũnjingu gwĩka atĩ nena nyũmba anjĩrire atĩ nĩwe waregeire mũkawa-inĩ ũkiuga we ũkwenda gũikara handũ ũrahota kwĩmenya atĩa we kareke ndoka nĩ tũkaria wega tũikarie nĩ tondũ wĩna mũtumia ũngĩ haha nĩ ndanyita rĩu twabanga atĩa rĩu twabanga atĩrĩrĩ nĩ ngũgwĩkĩria mbeca icio 5,000 nĩgetha ndagwĩkĩria rĩu ũkambia rũgendo rĩ ũkwambia rũgendo rĩ nĩ ũmũthĩ kana nĩ rũciũ rĩu no nyambire kwĩbanga tondũ mũna rĩu ndikwĩbangĩte na gũkũ nĩ kũraurĩte kwambia kũhana kura reke rĩrĩ tũbangane na Jumatano ũkũre Jumatano ũkinye hwaĩ-inĩ wa Jumatano
nyingire ngari ya hwainĩ. Nĩ ũkanjĩra wakinya ona twĩna ngũgĩ, nĩ ũkanjĩra wakinya. Nairobi. Nĩ ũkanjĩra wakinya hwainĩ. Rĩu no tũkĩonanire Thursday tondũ gagĩkinya hwainĩ. Iga atĩrĩrĩ. Ngaingĩra ngari kĩrĩa Jumatano, rĩu nginya Aramithi kĩroko. Sawa. Ngũgĩ nĩ amenya nĩwe tũraria nawe arĩ haha nĩ ũkũmũgeithia. Wairimũ. Wairimũ. Ũhoro waku mwana itũ? Mwega biũ. No ũhoreire? Nĩ ũrahonire? Nĩ ũrathiĩ thibitarĩ? Thibitarĩ ndinathiĩ. Ndawa ndĩragũrire. Okay. Njũragia atĩrĩrĩ. Toko rĩngĩ kaũndũ karĩa kũgiaga rĩngĩ nĩ kaũndũ ingĩhota gũgũteithia rĩngĩ ume thĩinĩ wa irima rĩu ũtũra thĩinĩ warĩo. We wĩciragia tarĩu ngĩũrio nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda ngũteithie ũngiuga ngũteithie atĩa? Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda ũndeithie rĩ. Nyondo ĩno yakwa tondũ nĩ yaithire rĩ. Na ndirĩ ndona mbeca cia gũthiĩ nginya gũthĩnjwo mini kũrutwo kanyama na mbica. Rĩu ndĩraigaga wona ndoka ndarehe taitũ rĩ. Nĩguo tũgacerana nĩgetha tũkĩarangie. Ũngĩũka rĩ. Nĩ mũrimũ wĩ mwĩrĩ ndũthakagwo naguo. Tũthakagwo naguo. Na ithuĩ na kago nĩ tũgũkiuga atĩ tũtingĩkĩremwo nĩ gũgũteithia. Ithuĩ kĩrĩa twendaga nĩ rĩrĩ. Kwanyu gũkorwo kwĩna thayũ. Mamu wanyu akorwo na thayũ. Ona inyuĩ mwĩgwatĩre kĩrathimo. Nĩ wĩ kahũni wanyu nĩ arahikania? Ona ndiũĩ. Kahũni nĩonete mũndũ. Na nĩ mũndũ mwega mũno onete. Nake kahũni nĩ acokire nginya agĩthiĩ thukuru. Rĩrĩa thukuru nĩ gũthoma arathoma nĩ agĩrire biũ. Rĩu nĩ mwega. Rĩu mũndũ ũrakĩhikania nĩ mũndũ ũtakĩrĩ mwega Wairimũ nawe. Nĩ mũndũ wĩkuo. Nĩ mũndũ wĩkuo nĩ mũndũ kota maũndũ. Rĩu nona maũndũ macio nĩ tũkwenda tũkĩmamenyere nĩgetha tũcokererie mũciĩ ũcio. Ona ũndũ ũmwe niĩ ona ingĩgũtara ngwĩre atĩrĩrĩ. Taitũ ona no ũrehere mamu wanyu acoke akwĩre ũcoke nayo tondũ ona ndarĩ na thĩna ndarĩ na ũhoro nayo. Ngwĩciria no kaũndũ karĩa we nĩwe maitũ ndaiguaga wega. Rĩngĩ no kaũndũ karĩa gakirikire meciria-inĩ make atĩ taitũ rĩngĩ no ĩkorwo rĩngĩ nĩ ĩkĩte ũndũ kana kĩnona angĩũka amĩone nĩ ahorera. So nĩ ona ingiuga ona ko mwamĩoe ona kana mũmĩcokie kũu gwa Gathoni ikarage kuo ona kana we wĩikarage oro nayo. Rĩu nona ũcio no ũguo ũndũ ũrĩa wĩho. Niĩ no nyende wĩke atĩrĩrĩ. Mũthenya ũrĩa ũkarehe taitũ no ũhote gwĩta sisters ciaku moke hau. Mũcire ta andũ a nyũmba. Mamino wanyu ciana cianyu mũcokanĩrĩre mũbangĩra mũkũiga taitũ ĩyo. Koguo woka rĩ nĩtũgagĩikara thĩ tũkĩarangie nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa tũngĩhota gũgũteithia. Tũngĩhota gũgũteithia no hote gũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ nĩ wona no hega. Na maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra. Na kũu kwĩna mbura? Matu nĩ mambĩrĩirie nĩ gwĩciria hwainĩ. Iwe rĩrĩa wĩna kũu hena wĩra ũrutaga? Wĩra ndĩraruta tondũ nĩwona rĩu mũrigo ũrĩa ndĩnaguo ndĩna mũrigo mũritũ mũno wa nyondo ĩno. Rĩu ĩkandehera thĩna mũno kwaca wĩra wa kũinama. Nyondo nĩkĩ ĩkoragwo ĩkĩte? Nyondo ĩno rĩ. Nyondo ĩno nĩ kũimba yaimbire. Na nĩ imbĩte ĩno ĩngĩ nĩ imbĩte ya guoko kwa left. Na ĩkĩrutwo. Rĩu nĩwona ĩno ĩngĩ nayo nĩyo ningĩ imbĩte. Rĩu ndikĩmenyaga nĩ atĩa gwathire tondũ he karũgano we tũkaria ndoka. Gakuma ona gũkũ Kĩrĩnyaga. Hatikĩrĩ thĩna kĩarĩ na Jimmy. No wĩke ũguo Wairimũ ũke wĩbangĩte ũndũ ona no ũthondekerwo na gũkũ tondũ gũkĩrĩ na mathibitarĩ mega. Tũtingĩremwo ũrĩa tũngĩka na Ngũgĩ. We woka rĩ onakorwo nĩ kũrĩa Kenyatta ũthiĩ kuo. Ũthiĩ ũrorwo wega oro rĩmwe. Ũmenyeke thĩna nĩ thĩna hasa nĩ ũrĩkũ. Ũthondekwo. Nĩ maugĩte nĩ tiuma. No rĩu tiuma ĩyo yarĩ thĩinĩ yarĩ na cancer.
Nĩ ũkĩenda ona ĩno nĩ ũkĩenda gũkĩrorwo. Gĩtũmi gĩa kũruta marutire nĩ tondũ wĩimbo ũcio warĩ mũnene. Hatirĩ na thĩna, nĩ kwenda kũrorwo nĩgetha ndagĩtarĩ atwĩre nĩ atĩa. We na ithe to wende gũteithĩka. Okay, ndũgĩũke wĩbangĩte tũmenye we wakinya hĩndĩ ĩyo Jumatano nĩ ũgatwĩra. Reke ngũtũmĩre Aramithi. Hwaĩ kĩroko. Aramithi. Reke ngũtũmĩre mbeca oro rĩu. Nĩ ũkũhota kuona oro rĩu thimũ-inĩ? Ngũikĩria oro rĩu ũnjĩre kana nĩ waciona. Ndũkĩre unblock thimũ ĩno tondũ ndihotaga gũkũhũrĩra na ĩno ĩngĩ. Oni unblock thimũ-inĩ ĩno ĩngĩ, ĩno yakwa nĩgetha hote gũgwĩka atĩ. Thimũ ĩno yakwa ũmĩeherie nĩgetha hote gũgũkinyĩra tondũ ndihotaga gũgũkinyĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ block. Ĩkarega kũingĩra? Nĩ ona tarĩu ingĩgeria gũkũhũrĩra ndagĩka-inĩ ĩno ingĩ, tarĩu tũngĩrenga ĩno ngeria gũkũhũrĩra na ĩno ĩngĩ ndĩngĩingĩra. Tareke nĩ ngũthiĩ tondũ he hĩndĩ ĩyo ndekagĩrĩrwo raini ĩno njerũ no ũkorwo nĩguo yathũkanire. Okay. Ke ngũtũmĩre oro rĩu ndigĩrĩre nyonaga yaruta rĩtwa rĩngĩ. Sera. Ũguo nĩguo njĩtagwo. Wairimu wĩtagwo Sera? Marĩtwa mau mangĩ niĩ ndiĩ marutire kwacio. Marĩtwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ nĩ marĩkũ? Nĩmo mau Sera Njagi. Sera Njagi. Njagi nĩ mũthuri ka? Njagi nĩ mũthuri? Njagi nĩ mũthuri waku? Mũthuri ũrĩkũ? Kariũki? Aca. Na Njagi nũ? Njagi? Njagi ta ũrĩa mũndũ akĩoyaga na ithe kĩbandĩ. We nduoyete na mũkunĩ? Aca. Baba wanyu ũrĩa ũgũciarĩte etagwo Njagi? We Wairimu wĩ ndeto we, nĩ kwenda ũkĩtwarangie we. Nĩ kwenda ũkĩtwarangie. Ũkaũheo ndeto icio mwana itũ. Tondũ nawe kũroretwo Sara Njagi rĩ. Niona nĩ njugaga Njagi, njugaga nĩ mũthuri. Niona nĩ njugaga, no mũthuri wake nĩ Kariũki. Njugaga nĩ rĩtwa rĩa mũthuri we official rĩtagwo Njagi. Wairimu tarora kana nĩ ciaingĩra? Reke ndore. Ona ũtere kũrenga thimũ tarora kana nĩ ciaingĩra. Haya, thank you. Mwĩrori witũ ngwĩciria nĩ Kagoni wa Njagi. Mbeca cikũingĩra thimũ cua. Wĩ mũtũmĩri ithano. No nĩ ekũhũra. No mũciĩ wa Karitwa wĩ maũndũ. Nĩ ekaga nĩ gwĩtĩkĩra rĩu gũgĩũka. No rĩrĩ story ndĩrathiĩ rĩu Njagi nĩoimĩra. Njagi nake rĩu. Ũmenya atĩrĩrĩ gwĩ kwĩrĩa Karethiti ekuumĩra. Rĩu nĩ haimĩra ũngĩ Njagi. Mũtingĩhota inyuĩ gũtuĩrĩria mũtuonie Karethiti ũyũ. Rĩu mwĩrori hena ũngĩ waimĩra ũretwo Njagi. Njagi nake rĩu nĩ kando. Ũcio nĩ kando mbere ya Karethiti na hena mũkunĩ. Othe gũtirĩ wĩho. Twĩna atatũ rĩu. Twĩna mũkunĩ, twĩna Karethiti na Njagi. We nĩ ũramenyete ũhoro wĩgiĩ Njagi? Niĩ ndiamenyete, niĩ ndĩratũrĩte njũĩ Njagi nĩ mũthuri we. Tũmũhũre rĩngĩ. Tũmũhũre. Good, na nĩ ahora ye mwenyewe. Hello. Bado. Nĩ ciakĩruta rĩtwa Sera Njagi? Nĩ ciaruta rĩtwa Sera Njagi? Hebu njeterere tondũ na ndĩrĩte message-inĩ. Ndĩna message haha ĩcokete rathoma Sera Njagi. Ya thaa mũgwanja na kana ti weno. Tarora rĩngĩ. Na niĩ ngeragia gũkũhũrĩra na yakwa nyone kana nĩ kũingĩra rĩu. Okay, nĩ arenga. Geria. Geria kũmũhũrĩra.
Na ndenda gũkwĩra block ĩrĩa wahũrĩtwo. Thimũ yaku ĩcecagĩrwo rĩera-inĩ. Ndikwenda kũhũrwo nĩ mũkora ũcio. Ta mũrĩka screen yakwa ngĩhũra rĩngĩ haha. Bondie rorete ũguo. Nĩ ũramĩona? Bondie ũguo. Aya hũra. Tũhũre thimũ. We irie. Kamuhurira neno muria kani acio. Aya. Yana ingira. Halo? Nĩwaciona? Aka ndĩrenda kũbuta message ndore. No ũkone message nyingĩ. Wakiona nĩ ũgũtwĩra. Already nĩ ithiĩte. Wairimũ. Already cikuma gwa Safaricom nĩ igoka gwaku rĩ. Mbeca wĩ nacio. Atikoragwo ngũri hau. Mũthigari ũrĩa mũrata witũ arĩ okuo nĩ ũthiaga kũmũcerera. Ũrĩkũ? Ũũ twarĩ nake hĩndĩ ĩyo tuokĩte kũu. Ũcio ndimũĩ. Mũthigari ũrĩa twarĩ nake harĩa borithi-inĩ harĩa. Rose. Mrs. Maina. Of course, yes. Wathiĩ ũmũgeithie mũno. Ingĩthiĩ kũu tondũ wa rĩrĩ. Nĩ ũrora? Wathire kũ? Na gũkũ rĩrĩ. Barini na gũkũ kũrĩa gũthambagĩrio ngari. Gwĩtagwo Barini? Reke ngũrie gastori ka mũcene gastori ndaiguire atĩrĩrĩ. Atĩ we rĩ. Atĩ he hĩndĩ warutithĩtie poster. Atĩ ũgekĩra mũthuri waku kũu ũkaiga nĩ mũkora mũnene. Maũndũ ma Kariũki-rĩ. Ũkũhe namba ya mwana wakwa ũyũ mũkũrũ ũyũ. Akũhe karũgano. Na nĩ ũrora ndiramenya nĩ wehera handũ hatarĩ netiwaki. Ndĩiga atĩrĩrĩ. Ndĩkũhe namba ya mwana wakwa ũyũ mũnene akũhe karũgano wega nĩgetha ũhote kũerewa Kariũki nũ. Ndũgagĩũka tũtigakĩaria. Ĩni. Hatirĩ na thĩna. Maũndũ ngwĩciria nĩ megũkĩagĩrĩra. Nĩ mekwagĩra. Na tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai. Maũndũ na famĩlĩ yanyu nĩ yambia kwagĩra. Karitũ wanyu nĩ waruta wĩra kũrĩa kwa Jimmy nĩ acokire wega. Nake no igua kahũ nĩ kũhikania arahikania. Mamu wanyu nake no igua akoretwo sawa ndakoretwo na thĩna. Nake nĩ agĩa mweke wa gũthondeka. Nawe nĩ wagĩa mweke ũke tũgũthondekithie. Karĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ ũkĩendaga angĩkorwo ti ũcio. Nĩ ũcio. Ĩni. Kĩrĩkanie na Jimmy. Aya, thengio Wairimũ. Wakinya nĩ ũkahũrĩra na nĩ ũkũrora thimũ tondũ nĩ rĩu ndĩrathiĩ through we. Rĩu nĩ watũma ciaga cai ũmũthĩ. Ndũgũkĩruta harĩa icio angĩrĩ ciaku ũrĩa ũrĩhũthĩra. Ngiri 5 Wairimũ. Ndũgũkĩhũthĩra ũrĩa we ũkwenda no ciaku. Nonga ciothe igũgĩthirĩra tigiti-inĩ. Ĩni. Haya, thengiũ mũno. No cio ndaiguerwo nĩ anjĩ ciku. Nawe ndũratũma ciaca iyo nawe ndũratwarithia andũ wega. Wairimũ acicagai. Wairimũ na ihenya. Nĩ kabega nĩ gwĩtĩkĩra kũmĩrehe. Ũguo takua Thursday twĩna document. Already rĩ no ambĩtwo kamũtũmĩra ngiri na 5. Ni ndiratũmĩte. Rĩu no ngera ingĩ 5. Rĩu aranjĩra atĩ icio ndamũtũmĩire cirĩ igĩrĩ. Anjĩra icio nĩ ciarambire kũgũra ndawa nacio. Tondũ iramũkorereire handũ arabatara ndawa. Ngwĩciria nĩcio aratũmaga ahũrĩre tondũ ndĩrakorire ahũrĩire. Niwe ndĩrakorire ahũrĩire. Ona nĩcio ndeto iria ambĩrĩria kũhe. Ũnjĩra atĩ he mbeca rĩu atũmĩrwo. Ona thimũ-inĩ. Ndeciria nĩcio nĩ mbeca icio arendaga kũhe ũhoro wacio. Rĩu ningĩ nĩ wamuongerera 5. Werega tũtũme.
Riu enda mugwanja. Wena mugwanja. Na hau atiri cia cai. Kai kuma Eldoret guka Nairobi ni mbeca cigana? Mbeca nyingi muno, kai guthaka. Ni ngiri 8. Ugendora muno. Mwezi wa Karitu Ngai ria gucerera njira no ndu mwe ni wega tuge atiriri thimu ya Tata Gathoni ni ya wakire Miracles tondu menya atiriri kwa niwe cenjetie maundu tondu igwa nginya uria araria na ithuiri ti uria aragia na Buddha uragua ngagweta tinji asa auga ni nyu mukumenya. So Tata Gathoni ri ni mundu urabatarikana thiini wa rugano ruru na ni acenjetie conversation. Number 2 ni ndaigua undu ungi Wairimu ni ashiftite ngia ni ni aragutrust ni aragutrust that's the na document that's the mwetekera kunyitanira ithio tukirisive na taito ino yetereirwo era mundu ndio ndagakiuga atiriri ko uria ndumagirira taito niguo ndumagirira maica makwa. that's the twira document hakwa ha nigetha tumenye kuma hu gacoka guthii ati otherwise kure no muragiaka no turarikiririo ro wega no turaka no turathi na mbere kuririkania andu by the way wa offer na mere horo wa offer ni wega tukurikania ati Promito mekuo nigetha guguteithiriria ati no wakorwo kigia na mweke wa gwaka andu ingi muno marega gwaka ni tondu ni mareciria ati murigo wa gwaka ni munene riu nigetha Promito makuhuthirie mutaratara ucio marakwira no undu muhuthu tu urabatara ukorwo gika nigetha ukorwo giaka makwira atiriri aheko no hingurite construction account na ni muwi nigetha utuike member wa Promito uhingura construction account warikia kuhingura construction account magakwira atiriri o ciringi milioni 1 wekira thiini wa account ini yaku either ugiaka either ugicifu ni tondu wa ukinye 30% ni uriheagwo ciringi 150. uguo ni kuga atiriri ungikira milioni 2 ukuheo 300 ungikira cinyari ukuheo ciringi 600 niki nigetha guguteithiriria we urako utuike motivated gukorwo giaka ni tondu muwi wira wa Promito ni guteithiriria andu othe ara matwirораgira magie na kanya ga kugia na kwao na nikio hingo cithe tukwiraga weka mutaratara ucio wothe wekira milioni 1 milioni 2 milioni 3 ohe milioni ciringi 150 na ni kuma tariki 15 mweri wa March na twatigie almost thiku ingi 15 cia gwika uguo kuwa eko ndwikite uguo wimucerere take advantage of the season witikire gutengena na ihenya muno nigetha uhingure construction account wambie gwikira mbeca ciaku na wekira mbeca ciaku discount ikorwo iho mutaratara uyu urathia atia system yothe irago ni automated Ndugu ona hati andu Promito marokira ciaringa milioni 150 ciaringa milioni 300 nigetha gutigira ati nitoko boost we nigetha ukorwo giaka na maundu maku mothe me ukorwo me mega riu ri kenguhe ngiri tukirikia wambere ndina ngeithi nyingi muno mutho iga ngeithi cio kenda thutha ni mahena andu barokire hwae cio iri barori ati barakorwo kiri bariga tukijitie ha era mundu iga atiriri ndari arageithania program ikiri ororede nguhe ngeithi ngoro nguhe ngeithi cia andu akuria barracks jeshi ari andu metagwo Songo na mundu wetagwo Buthia ne marenda twakagire army congratulations that must be God kiria services citu aigwa tari njaga kwe handu haha ri kenjiriri arataito ni wiriu acio ringi mundu kwi mundu ukoragwo athiete wira agathie Somalia peacekeeping missions agathie Sudan ya muhuro agathie Congo agathie kungi macoka na mbeca nyingi muno mahetwo no ringi no ciage kurikia mwaka wothe no ituike deposit ya dream house area wendaga so gwiciria riu mundu mwagia na experience yake ona this would be a very good idea especially for the discipline forces ateni uraheo miaka iyo no amenya kwanza yao ni check off waingira hare no kurenga waingira hare no kurenga majirie kugeithia muno ni matwiruragira ore barracks na ngagiago ni andu na gukubara ngiroragirwo ni Jesse marenda guka bici marenda mai mutiko kwa utigo kiroka goni ni anyitwo wona bica yo taje gike andu ra maguthire mangi ndamira ni mukora wakiona na indo be gukite
Marajira marenda guka mariki muno riu ni andu by the way gutiri undu turabatara kumera wa process ya wira uyu gutiri undu matoi kuma construction account guthii kinya gutiri undu matoi makaga riu wira ndumetikeria mundu akorwo ariho guthii gutindaga wira-ini wake akiroraga uria mwaka urathii aya mbeca no cikiage ciothe cia your dream house iria ungibatarana ona gako ni kionekere ningi riu witiguo wira uria ugitindagira kai mundu atangihokera promito wira ucio umenye kukungi we nweherera so na ndakira kugeithia muno ni ndaciamukira ni major uria in charge lieutenant etagwo Chepken ajira ugiwenya ndora murutana we ndaiguaga no ni kwirwiri ni aragwetire ni ndigakonde andu ni ramurutaga wira nao ekwirwo riu eritwo ni andu ake bakero kuri andu taya nikio turagithiete an official visit very good time twikuria we had a very good session na nitugwika tugika 1 2 3 barracks yo niguo ni ndikura ni barracks ni tuguthie kokuo nigetha tukimonie Budia na Osongo na everybody irisha ni ciothe ni kinyite much appreciated turekereria ndakwiri no wageithirio ni UCPD wa kuria gwetagwo Naivasha Mr Mwai Mr Mwai ni rega kunjira ngugeithie muno makiria na ngeithi ne yahegoka promotion ni twenda Mr Mwai yahegoka promotion ngairia kumuririkana ihinda ta riri na tondu mutongoria wa bururi ni aroka kirimari nditukanira Mwai tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tukwenda take advantage of the season witikire gutengera kuria gwa Promito hingure construction account wa hingura construction account hatari rutanganja wa mbere ni gukorwo ugituika member wa Promito na wambirie mutaratara wa gwaka gwaku mucii namba no iria tukwiraga hure 07295656 nigetha ukorwo kihingura construction account na ni join maundu mothe ni mekorwo memega na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku thina mbe na go subscribe thina mbe na go share thina mbe na go comment tukenaga muno hingo cio tondu wa wendo waku ri uthie na mbe ukorwo gituonia ni tucokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ngai witu akurathime na ngai witu agwike wega kwina mutumia turakira ni ngwenda kuhoya teithio haha na haha uguo handu hetagwo Gaitega cucuria urakoma nja mutumia ucio na riu ni kuraura by the way ona twitigana nawe wathi kuria uguthie nani nguthi kugu uguo tubomore nyumba yo yake na twamomora nigetha within the next 5 days tukorwo turikitie gukorwo tukimuhe nyumba iyo nigetha mutumia ucio angikua twi muoyo no tugerere thina mwingi muno na uhoere muno ni tondu I want to give you a secret andu ingi muno na tuthia gwakira ri 70% involvement yawe korwo ringi kwina witchcraft thiini wa maundu mau turumenya atiriri na ndugatheke tondu we rwimbenjerete gutheka let me tell you something ugithie ku deep digs in those families wikoraga riri tonguria atiriri Jimmy nyumba kumomoka ri na gwikira ndoro ri ni ra cost ngugo wakaraja ukagwaka so in most ari mutumia ucio rahe rugano ria ana mundu aigire ndageteithie na kina kiugo nikio wona ngenda guikara mahwa-ini amenya gituka tune koro so nituguthi gwakira mutumia ucio ni withondekete by the way ndigu ndariga gwatiriri kama igwa na gweta hati ni ndithondekete ngarigwo ni ati aroiga ni na ndithondekete ngarigwo niki but you know no gaturi kwari korogi seriously kwari na maundu macio kwari kuru muno although ni kuri githiori nyingi muno kuri gutuikaga ati mari mariria maria mangoma kwari kuri andu angi mauga ni monaga ugitheruka utuku kuri angi maugaga ni ma wikuo no ni gwenda gukwira ni ndanacemania na maundu mahana ukona kundu guku we waruthiririo uguo ni maundu mariku watunganirwo ni te interview kwendi ndainukaga na tariu kwendi ingeinukire na ngari ya tene kenguhengera ndeto cia mundu ungi ariguo ciakwa cia ngari ni ndikuhe no ni gukunyitithaniria hari murata umwe no hau haitu ti anene na hau haitu no wa enjoy ni mundu uwe riothe riria ainukaga we na ngari no nginya angiagwiria gicoka angeinukire na ngari nginyagia gitiga kuinukaga nayo
naga kuinuka nayo ndekugwa kuinuka nayo of course riu gakiri cingi cia matatu no hingo ciothe na ti accident imwe kana igire kana ithatu agite na ni njui andu aria mari haite ni moyo no dragweta ni moyo ndagwa niguo ati angeinukire na ngari no nginyagia go riu hindi mwe ndakiri uguo ngigithie nani na ngari ni ndingiumire na ngari area ya haitu hituke haria gaitheri itambite kumihoera yenye kamba kumikira kumianoiti hindi yo wari komanda komanda ninakukanya wewe gari guruma kama nguruwe toka reke ngwire hindi imwe ngithikiriganirwo ni kuhoya ndathire na ndatengera muno ndathia igongona ria mheshimiwa wako ria maragwa ni murata wako wa maua na ni anajiri mtoina mheshimiwa wa maua na anajira ngugeithie muno is not exaggerated version na anajira ni roragira tafarira citu na anajira ngugeithie ici tafarira ndakwire cio naguo nginyagia wa munyoro thiini ni njiri twanjiria kweheire ni waheire ati mundu mwakenjira etagwo Kevin murata witu akenjira nyuma ndakora rigi ni hindi nyamara atioragia Kevin nyamara tumundo tutu ni tuoraga Arajire akuhurwo ni riri ngai akurathime muno governor wa Murang'a ni arahurire na arajira ni turaruta wira mwega muno irungu wa Kang'ata ni turiga gutungana na riri na etagwo ate na senator na kanjira you are doing very well thank you women rep wa Murang'a ni rega kuhurira kanjira ni agitwiroragira mundu utanjirie ni atwiroragira no anyona na thuti ni anyinye ni nduta akijira kugo YouTube ndirihaga nindi ndi yoro ngimwira niki ora gitegutangika na ndirari kuria mathiko kuria gwitu gicagi na atongoria othia Kiambu county marari ku ni maratwira ni matwiroragira muno so andura matwiroragira me kundu kumwe ni njiriga guthie mathiko mangi na jaji umwe akinjira ni atwiroragira muno wa kuria Milimani Court ndirikana ritwa riake tondu riu ni ona mungenyita ri na akinjira we are doing very well na ni ndiruganite na compliments nyingi muno na nijiriga ningi kwirwo na hena PS ungiwiriga kunjani atwiroragira so we are doing very well na makiria macio mothe ri we otwiroragira we wa bata gukira cia giothe definitely na team kubwa na andu a UK na ku Virgin wa Muitane atwiroragira na bishop weko bishop Ben magithiuruka kuria parliament magithiuruka kuria London bishop ni ararerire muno ira sadi sorry kenguhe mucene araiga ni ndiretekia ngai atiri muihorete kanitha uguo wega wa ngai na wahota ngai uria ndungatagira turia mwendete you know na mugite kanitha ni tondu mwendete ngai uria ndungatagira na ni ndoiga atiriri o how bishop ariragira UK niho ngathie kuririra how bishop arariragira munjeterere hau niho nani ngaririra munje ndoreire na ngekira live Bishop Ben, we respect you so much na nitukeragia ni wira waku niho tugoka kuririra Wabuita ni aranjiraga uhoro ucio na Vanessa mekugugu kuria UK nio maramuhost kuria ni mariu maraiga riu ni ithuĩ riu next kuria ndramera mumakio hau aririra ora gaciboro icio cioro ni cia karaire kucigwo tondu hau ndoho ngoka kuririra na niwe arariraga niki ni arahotirwo ni wendo wa Ngai gukorwo ati ona ni ritwo ndakaheo visa ni aheo gukorwo ati ona ni ritwo ndagikinya kundu ta kuru ni akinya he was overwhelmed na kuma hindi atukire ngekuhega testimony kanini kana bisho ni omurata witu ndu nimamenya kura mwanake ucio umite mwanake ucio imite kundu kumwe kunene muno mundu we niwe hakaga coka agika comedy content ciake akiambiriria akendia street-ini akenderia ngari-ri no muthi uyu ni bishop ngwamezi undu mo gukumakia bishop Kiengei na no oke akane kana age gwitikira iha because ndaria kamera-ini cikionaga
Bishop Kiengei riria oka guko Murang'a ekirite matangari thutha wa kururia CD ri na ni hindu tore volunteer kuria Radio Maria twenaga kure twakoma nake nyumba imwe atinda akiurura tugakoma thi nake. Really? I'm saying it on camera. Na niwe ucio we kuria ngera ni kindu iga o hau araririire oria twakomaga nyumba thi niho kabaita nie niho ngamaririra. So you know, you can imagine the uria Ngai amuteithĩtie today uria twikite mundu munene muno. Eyo niyo testimony ukujiraga. Niyo gwenda gukwira ati ona ni njirugano kwa rwake kure umite, and so it's very also encouraging and very inspiring. Muthira handu mundu utangiambiriria fata ni kindu gitagwo consistency kugureka urumiririo ona hena andu maraigire atiriri kagonie na ndeto nyingi ngugo wakanja ndo show yake iki ndabira gukuhe show. And finally I think devotional kangiugo guo ha ni ati nyumba ya Kamuigwa riu ni ndiku. Beautiful. Such a beautiful house. Beautiful. Next week, either next week ni tukuhingura nyumba iyo. Nyumba ya Kamuigwa ni tukumuhingura nigetha agene na mucio wake na tukamucokeria ngatho cia manyamu uria mutwendete na wendo ucio wa magegania. Mwiharirie kuhingura nyumba kwa nyumba ya Kamuigwa is coming soon. Na ni njui maundu mothe ni mekoro me mega. That's for sure. Muthuri ucio no Kiengei aingire nyumba. Aingira gwake na miaka 70 emugamite munyugi. Aikoro muthitima ni ahikanirie ri. Hai Ngai ni akumaga thina ni. By that tells you, in fact you geciria horo ndreciria horo wa muthitima. Turaragia ira turaragia horo wa Karitu na uria Ngai hea mundu a second chance. No uria ngiukira haria utareciria nginyagia noke. We ugiciria maundu ni mahituke muno ri. Wa Karitu gwiciria handu akinyitia geciria ati gutiri ndu kungiuka Ngai amukire. Ni uria aikaraga agiukaga nyine Ngai wokire gwako. Muthitima ta imagine ni muthitima nginyagia ni amakite haria we ngiuka. Ne ndete by the way na bangite. Nginyagia ngithiko. Ena miaka iyo makiria ya 70 niho aragiriire mucii. Kamuigwa aingira nyumba. Ena miaka 70. Njuki aingirire nyumba njega thaka njiragwo ni customer ndrenda ta ya njuki umenye customer aikurere data ya njuki ni kuona ni amiriririe muno arawire nyumba teyo aramingirire na miaka 50 nguongerere yo game nona mutumira waheaga mbeca wetagwo cucu wa Gaturu Ngai aramurikani na miaka 97 na aragia nyumba mundu tari uraturite na kanyitira riu thaici arahuthira thitima within few days kwe mundu ngoragwo ati agivete akwageciria ati riu nie ndi mukuru muno ni maundu ni mahitukire muno ati gutire handu ingiukira ona ngwiciria riu ni ruo rwari rugano rwa Sara etonie ka mathabu akona atiriri ndiri handu na hamwe ati ndiri undu gutigarite ati kana atia ati ingituika ati ni guteithika you know miaka ukinyiria miaka kuma already it is written hopes cia kugia mwana ri no igire but still God came mwecimu ore orare wakangi matene ri murata witu gwitwo mutiru wa kigano abiririe kurugama kite kia MP 1974 all right riu ena hakuhi miaka ngaigana ndikwenda kugweta murata wakwa ni ri aratwikire in fact ena miaka 70 nigwa twikire uguo undu mweri tukirikiriria nigetha tuthie ri umuthi rucini because ni ndikite mundu wa kanitha ru tondu tukirinde abenyerekia ndicokereirie muno tondu ndikwendera waganu muturi uthingu no theru iria watuhunja ndiri bahega story kau riu ri mandiko migaga atiriri ati Samson ri ni amikite mistakes nyingi muno thiini wa utoro wake na we no story yothe nginya hindi nginya akarutwo maitho nginya kamiki mundu wothe ni igaga story ya Samson ni yathira no mandiko migaga atiriri ati muthenya umwe ri gukigia na igongona athamaki a maburi matatu maburi ngurani magioka makiuga marutiro Samson mandiko migaga atiriri ati Samson akiririkana Ngai wake uri na hinya akimwira ari korwo wanyongerera hinya ndihotanire kuri thu ciakwa ni gutengi ndiratengeria Ngai akimuongerera hinya akiguithia nyumba iyo yothe athamaki ucio thatatu magikua na andu acio engi mandiko migaga atiriri ati Samson oragire andu aingi emurute maitho gukira aria oragite ena maitho in the that means tareke go interpreter hanini tondu igoro hobriria gwe ni ciara ukagendi oyai that means riria na capacity riria ciragia hinya wake wi maitho riria ciragia ati ari na hinya muingi muno uria hotire gwika atari na maria mothe eciragia nimo mahotaga gwika ekire double yoguo what it means ni atiriri
kwĩ mũndũ wĩciragia rĩrĩa ndarĩ wĩra-inĩ nĩrĩo ingĩahotire gũthomithia ciana ciakwa mũno, rĩrĩa ndarĩ wĩra-inĩ nĩrĩo ingĩahotire gwĩka maũndũ gwaka nyũmba, rĩrĩa ndarĩ wĩra-inĩ nĩrĩo ingĩahotire gwĩka atĩa, no kona rĩrĩa ndarĩ kĩhiko-inĩ tiga kwĩ mũndũ ũtaraga ũguo rĩrĩa mũthuri wakwa arĩ muoyo, rĩrĩa mũtumia wakwa arĩ muoyo nĩrĩo ingĩahotire gwĩka, rĩu ũkageria gwĩka mathabu ona wageria gũcokanĩria ũkana niĩ ingĩrutia tondũ factors iria ciothe cianibĩte igũtirio na ĩmwe ĩho ndagĩka-inĩ ĩno. Let me tell you, kũu nĩ kwĩhenia, kũu nĩ kwĩhenia. Let me tell you, kana rĩu wĩ wheelchair-inĩ na ũrĩa ũndũ wĩciragia ũngĩekire no ũrigagwo rĩu ndingĩwĩka tondũ ndĩ wheelchair-inĩ. Let me surprise you, o wĩtĩkio tu Ngai tu no akori forever. It can change all that. Ngũthoma hau Samson igire atĩrĩrĩ, na no nyende ithuothe tũhoe ihoya rĩu atĩ Samson igire atĩrĩ, God strengthen me once again. Ati mwathani njokeria hinya oro ringi rita riri ndihotanire kuri thu ciakwa. Ona wera mwathani atiri njokeria hinya rita oro ringi rimwe tu na wone ukirivamp na Ngai ahote gwika maundu manene. Far much better. Maundu maingi muno utangiciria tondu nake Ngai augaga mahinda make timo maitu, meciria make timo maitu, mikire yake ya maundu tio itu. There is a lot that he can do and he can give you a second chance. Kwe mundu ukoragwo araititwo off akerwo ucio yake ni muthiru ucio yake no athira. Ona kengi yu turari nderetwo ndangituika bishop nderetwo ndangithie nja ya bururi no ngecirie kamũigua atĩ nĩ agakua macabi ma gwake ma nyũmba njuki nyũmba njega no ngecirie atĩ njuki ona tutige wĩra ũcio wa kũnene kahũni no ngecirie atĩ kahũni na mũcoke muge gũkũ gũtirĩ na Ngai arĩ na nginyagia mũcoke muge gũkũ gũtirĩ na Ngai mũndũ gũthũire no ta mũrogi ũroka kũhunjia kanitha-inĩ gwitũ rĩ ndĩrathikĩrĩirie rwĩmbo mbere ona twaenda wa Jasari hĩndĩ tũrarĩ mũtu na kambuni ĩtagwo Spencer yendagia mũtu hĩndĩ tũraigwo ngona kũrĩa Kamũkũnji na ndĩramwĩra nĩ ũramwetha mũno he Barozi tũrakĩra an ambassador Barozi ngũgwĩte tarĩ njohi tumwakire kimuzi kinene na ningugutwara ku although ajiri ndenda urikiriria atwire ni uregire Jimmy ndenda kona your creativity design the house iri ureciria nie inge ni njigana then ikuonia ni ku then methondeke mukamenya baada ninguponya ni kurikiria trali nderu ngwe thini John wa phone press yakihega kuo gaka then ndagithika muno John wa phone press John ethi mujega muno John ndagithika muno namuke kure kwa Promito John kastomazi kamera twina hale o hau uona mahituka kwa kumagoka hau pension tower muke mahigure construction account to gokwe mundu hiyo twiroragera na ndari account imagine nduri na construction account ni no tucoke thutha kundu kunene muno no ndimere mwi matura mutiguaga ona handu faru ari arakarete akiuga atiriri kai murogetwo nu agaratia aya he andu ndenda gutwara kurio na ni njui ni ukumakira andu metagwo Kiharo Technical aho guo kwi njau no thi tumakire hostel school na ni njui maundu mothe ni mekwagirira. So thank you very much, asante, thank you na wina kagoti kega thank you. No ngenda gututumira uteithio waku no tuhe mafa ni tondu wa ministry. By the way turara unchi nyumba ya 60. That's for sure. Na nikuhe mafati makwa by the way 0794308640 tuhe ifati rimwe ile nyumba yothe uri ukagera gashiringi 50 kwa program 50. By the way Jimmy has been supporting us throughout no hare mutamuona thini wa kihi na hingo ciothe ni akinarojaga support yaku aikorwo wi hau uguo supporters nigetha tote guthi na mbere na kuita wira uyu 0794308645 0794308645 tuna ndugi muno turakira. By the way ndakura hena mutumia ndirakire haite kuhoya mbeca orona ki because ithu twitikitie mbeca ithu ni ithu tuheagwo mbeca tugacirutana ni ndirakuri ni ndirabatara mbeca cia thini Ngai ni ahete ciakwa onawe ukindihaga you know I don't have to wika maundu maria mangi mothe Ngai ni ekurikaine bye